Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma itũra-inĩ rĩa Matumaini gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Moro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũcerete icagi-inĩ nĩgetha tũigue uge wa aikari a icagi-inĩ. Itegũte mahinda ngwenda kũnyitanĩra na aikari a gũkũ arĩa makĩrutaga biacara cia icagi-inĩ tũigue hihi mĩaka ĩtatũ ya wathani wa thirikari ya William Ruto kana thirikari ya Kenya Kwanza mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩa. Korwo gĩkuhĩrĩria tu utwire marĩtwa maku na hihi utwire nĩ mĩaka ĩtatũ kuma thirikari ya President William Ruto iyũkie wathani, biacara yaku ĩtariĩ atĩa, nĩ yarahũkĩte kana ĩhana atĩa? Nĩ thengio mũno. Marĩtwa njĩtagwo Sospeter Nguru na njikaraga itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Matumaini. Reke njuge thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kuma yoka harĩa twarĩ rĩu tuthiĩte thĩ gũkĩra ũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo ya matanoka. Nĩamu biacara ongorwo nĩ ta kũrĩma indo iria tũrĩmaga, ongorwo nĩ waru kana nĩ nyanya kana nĩ ona wacitwara thoko ũgũcoka nacio ingĩ nĩ ibuthire tondũ ingĩ nĩ itinagũrwo tondũ andũ matirĩ na mbia. Reke njuge economically atĩ andũ nĩ mathiĩte thĩ mũno mĩaka ĩyo ĩtatũ, twecirĩtie atĩ nĩguo tũkwambatĩra kũringana na ũrĩa Kenya Kwanza magĩtwĩrĩte atĩ nĩ megũtũhaicĩria maũndũ na nĩ tũgũkorwo twĩna mbia mũhuko. Rĩu nĩ mbia ciathirire, ona gũgakorwo ningĩ ona indo iria tũratũmĩra cia kũrĩma wathiĩ kũgũra nduka-inĩ nĩ indo ciĩ goro mũno, no ũkĩendia mazao maku ũgĩtwara biacara yaku ndũnyũ irakorwo ciĩ thĩ, koguo mũndũ arakorwo agĩthiĩ minus na minus. Nĩ ngatho kuhĩrĩria tu reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ, twĩre ũrutaga biacara ĩrĩkũ na hihi rĩ thaa ici rĩera rĩa biacara gũkũ matũra-inĩ rĩtariĩ atĩa? Haya marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Cirio. Reke njuge kwa ihinda rĩrĩ biacara ciĩ thĩ mũno ti ta ũrĩa ihinda rĩu rĩrarĩ rĩa mbere, tondũ taniĩ ndutaga wĩra wa nduka, ũgakora indo ũragũra cigatĩka time hau cingĩgathiĩ, thaa ingĩ andũ magakomba ũkaga kũrĩhwo, nĩ ũrona, so biacara ĩ thĩ mũno. Mũngĩenda atĩa? Kwa ihinda rĩrĩ tũngĩenda at least President witũ Ruto aweze kutuangalia sana juu tuko chini, bedhe tuko chini. Nĩ ngatho nyitanĩre ona mũikari ũngĩ, tũtarĩrie hihi we ũrutaga biacara ĩrĩkũ na ĩragũtwarithia atĩa, hihi mbeca nĩ ciraingĩra mũhuko na ciaingĩra nĩ irarũgama? Hamarĩtwa njĩtagwo Chelangat Mũrĩgĩ, mũikari wa haha Matumaini, nduta biacara wa iria. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ haha tũtegemeagĩra mũno ũhoro wa he kambuni haha ya mahũa, na kuma ũhoro wa tax yoka rĩ, andũ aya mataxwo mbia iria cirathi mũhuko-inĩ nĩ mbia nini mũno, koguo ĩgakinya handũ mbia cigakorwo gũtarĩ na mbia, moka o ũrĩa magũraga thaa ici matiragũra, ũkona mũndũ ara-opt kũnyua turungi nĩ tondũ ndarĩ na mbia cia kũgũra iria, koguo twĩ thĩ mũno. The same case ndũrahota gũ-satisfy mũrĩmi, tondũ mũrĩmi rĩ kũringana na mĩgũrĩre kũgũra irio cia ng'ombe cumbĩ ĩ igũrũ, no yakinya handũ aroka gũkwenderia nĩgetha wendie rĩ ũgakora mbia irio citiraigana mũrĩmi. The same case nawe. Reke ndirihe tu na mũikari wa Muthia, labda tuambie majina yako, unafanya biashara gani na labda unajihisi biashara iko namna gani? Kwa majina naitwa Dennis Chibini, mkazi wa Matumaini, mfanya biashara hapa Matumaini Center. Kusema ukweli kutokea hii serikali ya Kenya Kwanza ichukue ushukani, nafikiria mambo imezidi kienda chini, si kama vile ambapo tulikuwa tumeelekea. Kama unapata ukienda pale kwa soko, bei ya mafuta imepanda juu, bei ya maziwa imeenda juu, then unapata paka wafanyikazi wa bodaboda, kuna wale ambao tulikuwa tukitegemea wanakuja kwa mikawa zetu, lakini anafika paka wakati wa lunch wengine wanakimbia paka makwao kutafuta chakula sababu wamekosa paka hiyo senti za kununua chakula. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ Matumaini na arĩa aingĩ nĩ ahũri a biacara gũkũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera nĩ ũndũ wa mahinda, gũcokia mwaro na studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Matumaini, wodi-inĩ ya Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.